Gũthima na icoka nĩ ciambĩrĩirie. To you by Honorable Munya. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩthomirwo nĩ ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya, mũng'ethanĩro ugĩte nĩ ũtaũkĩtwo atĩ thirikari nĩ ĩrakungia wara wa gũteanĩria mĩario ĩno ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũtabarĩrwo nĩ ũrĩa warĩ president wa Nigeria Olusegun Obasanjo. We take note that Kenya Kwanza is trying to deny His Excellency Obasanjo's presence and leadership of the talks. That would be a very unfortunate development indeed. It points to Kenya Kwanza now institutionalizing the culture of deceit and taking it to the global stage. They denied the presence of President Suluhu here a few weeks ago, and now they want to deny the presence of His Excellency Obasanjo. Na nĩguo gwĩthemana na nganja ingĩyumĩria mbere ya kĩrĩa gĩkarĩrĩrio na kũiguithanĩrio, Azimio nĩ mongereire mĩkana ĩngĩ igũrũ wa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, gũthũrima gĩthurano kĩa ũpresident kĩa mwaka mũhĩtũku, ona gũthagathagio gwa ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance. It is our position that no party to these negotiations can and should determine for the other party what to raise and what not to raise. We will respect Kenya Kwanza's right to bring all its issues to the table, and they must also respect ours. Mũng'ethanĩro rĩu ũrauga no nginyagia thirikari ĩkuithio mũrigo na ngarama ya njũragano ona nguraro iria cihanĩkĩte kuma mĩrũrũngano ya Azimio yanjĩrĩrie, na igũrũ wa ũguo thirikari ĩteanĩrie mĩario ya atĩ arĩa mamĩnyitaga mbaru nĩo mabatiĩ kũgunĩka mbere. In light of what has transpired these past days, we will bring to the table the issue of accountability and responsibility for the brutality and abuse of human rights of protesters. Narĩo thikũ ĩmwe kuma igoti rĩa gũcokia macira riko kũhĩtũkia kũrutithio wĩra kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, Azimio marauga no nginyagia watho ũyũ ũgerekwo kabirũ kerĩ, amu ndũraũra mũkenya mbĩgĩga ya ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa arĩ nayo kwa ihinda rĩrĩ, ĩndĩ no kũmuongerera. We want to see actions by the regime that will lead to the immediate lowering of cost of living. It is our position that this issue does not require any discussion, but policy or action by the Kenya Kwanza government. But since they don't, since they won't do it, lowering the cost of living has to be part of the talks. Gũkĩrĩ o ũguo, Azimio maugĩte rĩu kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa yathaganĩtio gwetha ũiguano nĩ ũhoro mũthiru, makiuga ĩrĩa ĩgũthagania mĩario ĩgĩthiaga na mbere ciũngano cia mũingĩ itigũthira amu gatiba nĩ ĩheanĩte rũtha. Ndũmĩrĩri ya ũtongoria wa Azimio nĩ yamũkĩrĩtio nĩ gavana wa Siaya James Orengo na mũmbunge wa Rarienda Otiende Amollo, makiuga thirikari no nginyagia ĩtĩkĩre kwĩna thĩna, na oho makĩagĩra kĩene atongoria a Kenya Kwanza arĩa marauga muoroto nĩ kwĩgwatĩra gacunjĩ ga thirikari. Determined that Ruto is being honest about discussions and about dialogue, the first thing that he should do is either to repeal the finance bill or suspend the operation of the finance bill. Kamĩtĩ ĩrĩa yathaganĩtio mbunge-inĩ kwarĩria mateta ma mĩena yerĩ yarũgamirie cikaro ciayo thutha wa mwena wa Azimio kuga mwena wa thirikari ndũranyita ndeto ĩyo na ũritũ. Rĩu wagweterwo nĩ mwerekera ũrĩa mĩario ĩno ĩkuoya, kuona kũrĩ na mwaho ũmwe thirikari nĩ ũrutĩire President William Ruto mũkana angĩkorwo nĩ ekũrutithania wĩra na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Na President William Ruto na atongoria a Kenya Kwanza maugĩte thirikari nĩ ĩharĩirie kunanĩra njũng'wa na mwena wa mũng'ethanĩro nĩguo kwarĩrĩria ndũgamano gatagatĩ kao, na mĩario ĩno ndĩgũkorwo ĩkĩhe mweke ũndũ oro wothe wĩgiĩ kũgayanwo kwa ũtongoria. No na kũrĩ ũguo, na Ruto nĩ akinyĩrĩirie ndekũhe kanya mĩrũrũngano ya ũthũkangia wa indo na ũitangi wa thakame. Ihinda-inĩ o rĩu, athiriti president arĩ nĩ hamwe na mũnini wake Rigathĩ Gachagua nĩ mamenereirie mĩario o yothe ĩrauma nja wa ũkũria wa bũrũri. Arĩ mũthenya wa mũico icera-inĩ rĩake mwena wa gĩcũa-inĩ, President William Ruto arĩ hamwe na atongoria angĩ manyitanĩire na etĩkia angĩ igongona-inĩ rĩa hamwe mwena wa Ukunda, kaunti-inĩ ya Kwale. Keheri-inĩ na mĩbango ĩkoniĩ ũkũria gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ndereti ĩgiĩ mĩario gatagatĩ ga thirikari na ngwatanĩro ya Azimio nĩyonekanire gwĩkĩrĩrwo makĩria. Sasa mimi nakuomba rais, wewe ndiye kiongozi, leta watu wasungumuze na yeye, manake tunajua sio nusu mkate, sio kuingia serikali, na amesema mbele ya kanisa na mbele ya watu ya Kenya. Si nyinyi biso mmeshukua, amesema hataki serikali ndani. Sasa tuko na nafasi kujua ni nini amefisha. Former president called you my president. For the first time mpinzani wake alisema you as my president. Wamesalimu amri. President Ruto oigĩte we nĩeharĩirie kũgĩa na gĩikaro na mwena wa mũng'ethanĩro nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mateta mao, no gũkĩrĩ ũguo Ruto ndegwĩtĩkĩria ũteti ũratheremia wanangi wa indo na kũũrwo kwa mĩoyo. Do whatever it takes to keep this country stable, to uphold our constitution and to deliver to the people of Kenya. Mambo yale mengine yote tunaweza kuzungumza, but we are not going to negotiate about the safety of Kenya. President Ruto augĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wake kũrigĩrĩria ciĩko iracũngĩrĩria ngũĩ na gĩthagathago bũrũri-inĩ, athiriti ake magĩteanĩria mĩario ĩrarongoreria ũgayani wa thirikari makĩenda president aheo gĩtĩo gĩake. Kuna kiongozi present, past or future mwenye atapanga vita, atapanga mauaji ama kuharibu mali ya umma ama kuharibu biashara ya wananchi, hiyo haitafanyika tena. Wanakuja mazungumzoni wapinzani, lazima kwanza wakukubali wewe ndio rais wa Kenya. Nĩ mũrũgamo ũthũkĩirwo ũritũ nĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua na minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki marĩ icigo ngũrani makiuga mĩario ĩrauma nja wa ũkũria wa bũrũri ndĩkũheo kanya thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, na ihinda nĩ ikinyu atongoria a mũng'ethanĩro mamenye gĩthurano nĩ gĩathirire mwaka ũmwe mũhĩtũku. If in the next 2-3 months you are of good behavior, there is no demonstration, there is no chaos, we shall return the men to you to guard you. Lakini saa hii haiwezekani. Tumejipanga kama walinda usalama kuhakikisha tumekabiliana na kushinda wakora wote na magaidi. Mĩrũrũngano ya Azimio ĩkoretwo ĩrigicĩirie kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, ũmbi wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gatagatĩ ka mangĩ. Mũtongoria wa bũrũri akiuga thirikari yake nĩyambĩrĩirie gũkinyanĩria tabarĩra iria ikũng'ethanĩra na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Manake wanasema bei ni kali, tuandamane. Hawajatuelezea tutashukisha uchumi namna gani, bei namna gani. Ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũkoretwo ũkiumana na mĩrũrũngano ya Azimio nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria bũrũri wa Kenya kũmũrĩkwo nĩ mabũrũri ma nanja. Minista mũnene Musalia Mudavadi akiuga nĩ mahĩtia Raila Odinga kũgeria kuonania bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ gĩthagathago gĩa kĩũteti thutha wake kũhotwo gĩthurano kĩhĩtũku. Kule West Africa there is a crisis. Kenya does not have a crisis. We have a president duly elected, vindicated by the Supreme Court, and Kenya is peaceful. Mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka President Ruto na Raila Odinga ĩgũtongorio nĩ kamĩtĩ ya amemba 10 na ĩgũtabarĩrwo nĩ ũrĩa warĩ President wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, twĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩhumũka oro hanini, no nĩ tũracokereria na riboti makĩria arĩ nĩ hamwe na ici. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Thirikari nĩ kwambĩrĩria ũheani wa njanjo ya mũrimũ wa TB kũrĩ ciana iria irĩ thĩ wa mĩaka 15 kũmagitĩra kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra we wĩna bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Greenspot. Sherekea nasi mwezi huu. Channel bomba, sinema na vipindi vya kusisimua, burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55 inch TV, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue Star Times decoder madukani kwetu na kwa wauzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. Star Times, furahia maisha kidijitali. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa tũpike sifted maize meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ tũpike. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu harĩ ciumia nini hĩtũku gũkoretwo na ũnyihu wa itũngũrũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thogora wa itũngũrũ kwambatĩra kuma ciringi 50 harĩ o kiro nginyagia ciringi 150 o kiro, ũndũ ũrĩa ũtigĩte bamĩrĩ nyingĩ igĩthĩnĩka kuona gĩtũngũrũ nĩ kĩndũ o mũciĩ ũhũthagĩra harĩ ũrugi. Onjoria a itũngũrũ thoko-inĩ itiganĩte onao matigĩtwo na thutha thĩna-inĩ, matitigĩtwo na thutha thĩna-inĩ ũyũ, kuona gũtirĩ kũndũ marona itũngũrũ ingĩhũnia thoko, na rĩu matigĩtwo makĩhoka gĩtũngũrũ gĩa kuma bũrũri wa Tanzania. Wangui wa Mũirũrĩ nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Kĩhũthĩkaga o mũthenya harĩ ũrugi na nĩ kĩmwe kĩa indo iria thogora ũtambatagĩra mũno. No rĩu kumana na ũnyihu wa gĩtũngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, bamĩrĩ nyingĩ itigĩtwo ikĩhinyĩrĩrĩka kumana na thogora wa igũrũ wa gĩtũngũrũ. Hau kabere kiro ya gĩtũngũrũ ĩrendagio ciringi 50, no rĩu thogora wambatĩrĩte nginyagia ciringi 150 harĩ ciumia nini hĩtũku, ũndũ ũyũ ũgĩtiga aingĩ makĩhinyĩrĩrĩka nĩ thogora ũyũ. Tunatumia hii kitunguu ya matawi juu sasa ndio iko na bei ya chini kuliko hii ingine ya viazi, juu sasa bei yake iko chini. Mbeleni tulikuwa tunanunua shilingi 15, tulikuwa tunauza 15, sasa tunauza shilingi 50. Kama miezi miwili iliyopita tulikuwa tukishika kitunguu namna hii shilingi 10, manake ilikuwa mingi na ilikuwa imefurika kila pahali, lakini wakati kitunguu ilipokosa watu wote sasa wamerudi kwa hii ya kitunguu hii ya matawi. Ndiposa saizi mbeleni tulikuwa tukishika hivi, lakini siku hizi tunashika matawi 3. Endia a gĩtũngũrũ thoko-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ onao matigĩtwo magĩtangĩka kuona gũtirĩ kũndũ marona mangĩgũra gĩtũngũrũ gĩa kũhũnia thoko, ũnyihu wa gĩtũngũrũ ũgĩcũngĩrĩrio nĩ ũcenjio wa rĩera kũrĩa kũrĩmagwo gĩtũngũrũ. Iwezi shuka saa hii juu huko ndio kunatoka kitunguu mingi, na saa hii hakujalimwa kitunguu, wamebadilisha. Saizi hakuna pale ya kutoa kitunguu, hata kwenye kinapatikana inapatikana pali kidogo, sehemu kidogo kidogo tu, alafu unapimiwa kwa bei kali. Icera ritũ thoko-inĩ ya irio ya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu tũrakora ibanda iria hau kabere irakoragwo cihũrĩte itũngũrũ rĩu irĩ hakuhĩ gũtigwo theri, onjoria aya makiuga rĩu maretha gĩtũngũrũ kuma bũrũri tũriganĩtie wa Tanzania. Tulikuwa tunauza hii kitunguru kilo moja 50, saa hii imepanda mpaka 150. Kwa hivyo unakuta kama uko na 10,000 unakuta ni kaa neti 2 tu umenunua ya kitunguu. Na 10,000 mbeleni ulikuwa unaleta kaa neti 10 hapa. Nilikuwa nauza kitunguu mingi kaa neti 10 hivi. Saa hii utashinda na neti 1. Kitunguu saumu iko na bei kali sana, juu ilikuwa inatoka 28, 25, saa hii inatoka Sai inatoka 45 na 40. Na kumana na unyihu uyu na kwambatĩra gwa thogora ona biacara cia mĩkawa no ihutĩtio na njĩra nene. Saa hii hatumwekei kitunguu, hata kama tulikuwa tunapika kama choma kama hiyo, sasa unaambia customer akule fry. Ya mayai na smoky huwezi fanya hii kazi bila kachumbari. Hii kachumbari inachika ndio customer akikuja anaweza kula kachumbari na smokie hapo pamoja na mayai. Onjoria aya rĩu nĩmorĩtie thirikari nene na thirikari cia kaunti kũhũra njeki ũrĩmi na njĩra ya kũiga kĩgĩna keheri-inĩ gĩa kũnyitĩrĩra ũrĩmi ona riũa rĩara nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wamba kwĩhũnia. Tunafaa kuempower mkulima wa Kenya ndio apate kitu kama maji, sababu wengi wako na mashamba lakini mashamba haina maji, lakini tukiwa tuna maji, hii kitu inatakanga tu maji kidogo. Kwa hivyo tukiwa maji, serikali kama inaweza kutupatia maji kwa mashamba yetu tunaweza lima. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Tukimurika riboti ĩngĩ, itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire aikari a itũũra rĩa Mbũri Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na nĩ thutha wa mũrutwo wa kĩrathi kĩa grade 5 kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita nyũmba-inĩ yake. Kũringana na bamĩrĩ ya mwana ũyũ, mathaa-inĩ ma kĩroko auma na gĩkeno thutha wa kũnyua cai na gũtaha maĩ. Rĩu ndeto ya kĩriga arĩ nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie erute muoyo. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa cibũ wa itũũra rĩrĩ Alfred Mĩthamo thutha wa kũmenyithio nĩ aikari na mwĩrĩ wa mũtigaire gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩbũgi ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie aratarĩria. Nĩ aikari a itũũra rĩa Mbũri Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maihũrĩtwo nĩ kĩeha na kĩmako thutha wa mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 14 na ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa grade 5 kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita na gwĩcuria nyũmba-inĩ yake. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ matongoretio nĩ John Karimi maugĩte kamwana gaka kauma na gĩkeno kĩingĩ mathaa-inĩ ma rũcinĩ na anyua cai o wega, no macokire gũtũngwo nĩ mwĩrĩ wake ũcunjurĩte gacũmbĩrĩ-inĩ ka nyũmba yake. Kana kau karamũkire kanyua cai na kathi kũthaka na twana tũrĩa tũngĩ, thutha nĩ mũtheri ithuĩ twathiĩ mawĩra-inĩ maitũ, thutha nĩ mũtheri twaigua nyina wako akiuga mbu, twateng'era twoka twakora kana nĩ kagecurĩrĩtie kũrĩa thĩinĩ ke grade 5. Kĩroko ndauma na thĩna na nanyuire cai biũ. Mũnini wa cibũ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mĩrici Alfred Mĩthamo nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga mũtigairĩ nĩ mũrutwo kĩrathi-inĩ kĩa grade 5 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mbũri na amenyithĩtio ciĩgiĩ gĩko gĩkĩ nĩ aikari, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na kĩeha. Mwana auma ecurĩtie karibu na gĩtanda gĩake na gĩtũmi gĩa gwĩcuria twageria gwetha nũti kũu yaga tondu thigari ni igũ-suspectaga gũkorwo atigĩte kanũti kanini ga gwĩcuria, so the cause of death tũtirĩ tũramenya, no borithi no ikũthi na mbere na uchunguzi. Ũrĩa tũrarigwa nĩ atĩ tũronaga nĩ andũ agima marerutaga muoyo, no rĩu nginya ciana nĩ ciaingĩrĩra mũtugo ũcio, kĩoguo nĩ kũroneka andũ nĩ marwaru akiri na nĩ gũkwenda uchunguzi ũthiĩ na mbere wa kuonania na andũ maranĩrie, arĩa mena mathĩna maranĩrie. Aikari a itũũra rĩrĩ matigĩtwo na kĩeha makiuga ũndũ wa kĩriga nĩ ũrĩa mwana ũyũ agĩire na rĩciria rĩa kwĩruta muoyo. Kenyaga andũ nĩ mareruta muoyo mũno nĩ tondũ kwĩna ma stress maingĩ mũno nĩ ũndũ wa uchumi ũrĩa uchumi ũthiĩte na mbere. Rĩu nĩ mwana mũnini ona korwo ndagĩkorire ekũthiĩ mĩtugo ciana irakomio na andũ mareka rĩu namo mageciria rĩu no megere ngero. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩbugi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Na nĩ riboti ya kĩeha mũno mũno makĩria. Na rĩu thirikari kũgerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yanĩrĩire kwambĩrĩrio kwa mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa TB kũrĩ ciana, kuona gĩcunjĩ kĩa 11 harĩ igana kĩa andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ nĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 15. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni arĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa ningĩ ahinyĩrĩirie mũingĩ kũiga ũtheru kuona kũrĩ na wongerereku wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko ta kũharwo gatema. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria aya nĩ meranĩire kũhũrana na njohi ngananie. Nene kugerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩthiĩte na mbere na kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na kũgirĩrĩria gũtherema kwa mĩrimũ, rĩu makĩambĩrĩria mũbango wa kũheana njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa TB kiumia-inĩ gĩkĩ kũrĩ ciana. Akiaria kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Karucho Gĩcugĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte gĩcunjĩ kĩa 11 harĩ igana kĩa andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa TB nĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 15. Kana kambĩrĩria gũkorora kĩroko ndũgatwara thibitarĩ, na labda alikuwa amepatwa na virusi. Asipoenda hospitali anaenda shule, anakoholea kila mtoto. Kama mtoto unaona ako na dalili, usimtume shule, wacha aende aangaliwe na daktari. Sawa sawa, ndio tupunguze hii magonjwa inaitwa TB. Ihinda-inĩ o rĩu Muthoni nĩ orĩtie mũingĩ kũiga ũtheru kuona kũrĩ na ũhoteku wa kuongerereka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko kĩa kũharwo gatema. Na wasihi Wakristiano wa Karucho turudie pale tumetoka. Kama ni kunawa mkono, nawa mkono. Hiyo maneno lazima tusisitize. We make sure that our places of stay, hygiene levels are high and of high standards. Mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, thirikari nene na thirikari cia kaunti ikoretwo mũtaratara-inĩ wa kũrugũria arigitani a kwĩrutĩra na arĩa marĩthiũrũrũkaga matũũra-inĩ. Tunataka kutumia community health promoters wakuwe wanatoka kwa boma, kila boma anakuja anakuangalia blood pressure, anakuangalia blood sugar. Akipata uko na kidogo, anakuambia kimbia kwa daktari, kwa daktari. We have already agreed with the county governments, tutawalipa kitu kidogo tu, ile inaitwa stipend. Si unasikia hata tunawaita promoters tondu ni andu makwirutira. Harĩ mbara ya kũhũrana na njohi ngananie, atongoria matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi Kibinga nĩmeranĩire kũnyitanĩra nĩguo kũhuka njohi ĩno. Inyuĩ mwanjĩta nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũka tũbũrane nayo nginya ĩke atĩa? Ĩthire, na nĩgetha ciana citũ onacio ithome na ciĩke atĩa? Ithiĩ na mbere na mĩciĩ itũ ĩtuĩke ndũĩ ĩrũgarĩte guo. Harĩ marĩa matũrigicĩirie, atongoria aya nĩmehinyĩrĩirie mũingĩ kũnyita itemi harĩ ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Na tũthiĩ na mbere na kũbanda mĩtĩ, tĩgũtĩraura nĩgetha mbura ĩkiuga nĩ ĩkũthira ĩ mĩtĩ itũ ĩkorwo yaka atĩa yagwata. Tũrũĩ tũrĩa twathiaga gũtaba maĩ na ngari cia ng'ombe ilikauka, si ndio? Tondu mĩtitũ ĩtikoragwo na mĩtĩ, mĩtĩ nĩ twatemire. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wĩrimũ wa Kĩmani. Na riboti ĩyo ya Wairimu ĩgiĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ ciana no ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Ngagũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. No wĩtĩkĩre tũcemanie o rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ nyingĩ na njĩra ndikandikĩru. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ auma Nyambura wa Wamuca. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, niĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV. Nĩ tũcemanie o rĩngĩ wona ciahanda thaa 3. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi zenye na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya.